Atĩ kotangĩta mwana ũcio waku ũmũherere, kĩu ti Gĩkũyũ gitũ. Nĩ mwana ũthiaga harĩa akera baba, baba nĩ niĩ ndatũmĩte ũrakare, tondũ korwo ndwanjiarĩte no anga ũngĩakĩrakarire. Baba nĩ ndatũmire ũrakare, onakorwo nĩ wanjĩrire maingĩ, baba ndiendaga, tondũ na ũrĩa ndathiĩte gwĩka hĩndĩ ĩyo wanjarĩirie tikwenda ndendaga. Baba agagĩkwĩra ũhoro ũcio nĩ ndakuohera, no ti atĩ mwana etwo nĩ ithe, ũka mwana wakwa, nĩ njũĩ nĩ ndakũhĩtĩirie, reke ngũhoe mũhera, reke rĩu twaikũrũka na thĩ. Na irathimo citiumaga na thĩ, ciumaga na igũrũ, na arĩa othe moĩ he mũndũ wĩ igũrũ rĩake, etĩkĩre gũthiĩ harĩ ũcio ũrĩ igũrũ rĩake, kana nĩwe wakũhĩtĩirie, thiĩ harĩ we, we wĩ mwana, tondũ irathimo ciumaga na igũrũ igĩikũrũkaga na thĩ, no itiumaga na thĩ. Ũguo ti mwana, na ndĩracokera mũno, ti mwana ũheragĩrwo nĩ mũciari, nĩ mũciari ũheragĩrwo nĩ mwana, nĩgetha irathimo iria ikinyanĩre, nĩgetha uge ũhoro ũcio nĩ wagĩthira, maũndũ macio nĩ tũkũgeria matigacoke rĩngĩ, no ndanyitĩte ona nona nowe nowe wahera.